Karura ka Mũrĩmo, ka Mũnyaka na ka Nyũngũ, mũgeithĩke inyuothe na tũrura tũrĩa tuothe tũngĩkorwo twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Rĩu ka Nyũngũ nĩ kĩ? Nĩ nyũngũ ciathondekagĩrwo gũkũ kana nĩ kĩ? Nĩguo tũiguaga. Alright. Inyuothe mũgeithĩke na na twĩna ũmwe wanyu gũkũ gwa tabarĩra ya njanjo na njanjo ĩhutagia kũndũ guothe bũrũri wothe. Ah, ona nja ya bũrũri nĩ twĩrĩga gũkorwo twĩna mũthũngũ haha ũretha andũ ao na ĩmwe kwa ĩmwe atĩ wanjĩra ũretha mũndũ ũgwĩtwo John Wawerũ. John Wawerũ. Ĩ, na rĩtwa rĩngĩ Kĩũmbũku. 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 Kĩũmbũku nĩwe wamũtuire kana nĩ andũ? Nĩ gũtuo atuĩtwo nĩ cũcũ wao atĩ tondũ arĩ wa rika rĩa ndege rĩ. Rĩu akĩrwo agĩtuo rĩu. Rĩu mũtuo arĩ wa rika rĩa ndege. Ĩĩ. Alright. Ĩĩ. Aya, Mr. Kĩũmbũku kana John Wawerũ, mamu wanyu nĩwe wĩ gũkũ na nĩwe ũretwo Grace Mũthoni. Mũthoni wa Mbũgua. Rĩu rĩ, Kĩũmbũku rĩ, orire mwaka ũrĩkũ? 2017. 2017. Ĩĩ. Nĩkĩ nĩ gwathiaga? Mathire na mbathi ciho ciaheanĩtwo nĩ Waititu Kasarani o Uhuru akĩapicwo. Rĩu magĩthiĩ arĩa angĩ nĩmainũkire no we ndagĩũkire ndikĩũĩ kũrĩa agĩthire. Koguo we ndacokire. Ndacokire. Ĩĩ. Kĩũmbũku arĩ wa mĩaka wa mĩaka igana? Arĩ wa 78. Ũcio nĩ mũthuri. Ũcio arĩ ona kĩndũ mĩaka yake ĩragũtha 40 kana 39. Nĩ arĩ na andũ? Nĩ ahikanĩtie ũguo mũtumia agĩcoka agĩthiĩ o mbere ona agĩthiĩ no athiĩte. Matiikarĩte nake. Nĩ magĩgũtuĩte? Matiathiĩte. Ona baba wao? All right. Nawe harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũratũthikĩrĩria ũririkane tũretha mũndũ ũgwĩtwo John Wawerũ kana Kĩũmbũku mamu wao Mũthoni e gũkũ na nĩ ihinda rĩkoretwo rĩ iritũ rĩa mũciari ũyũ kuma 2017 mũtheho. Mũtheho. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũgĩgĩtĩkanĩirie nĩ ũretha Kĩũmbũku? Ĩĩ. Okay. Kĩũmbũku atuĩtwo mwana wao? Atuĩtwo mwana wa mũthuri, nĩ baba wa mũthuri. Nĩ baba wa mũthuri. Ĩĩ. Alright. Ah, twĩ gũkũ nĩ tondũ wa Kĩũmbũku. Kĩũmbũku wanjĩra nĩ wa kaigana kwanyu? Gwaku? Nĩ wa gatatũ no nĩwe mũkũrũ mwanake acio angĩ nĩ airĩtu. Acio angĩ nĩ airĩtu. Ĩĩ, atatũ. Alright. Erĩ. Kĩũmbũku we nĩ anyuaga kĩũmbũrũki? Ĩĩ, nĩ akundaga. Nĩ akundaga. Ĩĩ. Koguo agĩgĩkuo nĩ mbathi iria ciagĩtwaraga andũ Kasarani tũkĩhĩtithia mũgathe president. Na Kĩũmbũku ndacokire. Nĩ arĩ thimũ agĩthiĩ? Aca ndarĩ. Koguo gwethagwo na makinya. Ĩĩ, ona kĩbandĩ ndakuĩte. Tondũ aumĩrire ũguo bara agĩkora ngari. Nũ wakwĩrire akuo nĩ mbathi icio cia gũtwara andũ Kasarani? Kwarĩ andũ ona kũu Karura mathiĩte. Oh, nowe Kĩũmbũku ndagĩcokire. Ndacokire. Ĩĩ. Right. Ndeto ĩkoretwo ĩhana atĩa mwana nĩ waku wa mbere wa kahĩĩ eh, nĩ athiĩ mũthenya wa mbere wa kerĩ wiki nĩ yathira wiki igĩrĩ mweri mĩeri ĩrĩ mwaka mĩaka ĩrĩ rĩu tũthiĩte mĩaka ĩrathiĩ mĩaka ĩtano na ndũrĩ wona mwana rĩu kĩafya kũhana atĩa? Kĩafya nĩ gĩathũkire tondũ mwana ũcio nĩwe twateithanagia wĩra nake. Gũtirĩ kawĩra ingĩamwĩrire andutĩre areke. No rĩu hau ndikĩũĩ harĩa kũrĩa gwagĩthire. Ngoragwo ngĩigua wega ndamwĩciria, ngoragwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno. Ingĩthiĩ handũ bara-inĩ ũguo nyone mũndũ ũkomete, nyonaga tarĩ we ngathiĩ kũmũhumbũria. Wonaga tarĩ kĩũmbũku waku? Ĩĩ. Ngĩcoka ũguo na ndĩna ngari thiaga ndĩhũgũrĩte ngĩendaga nĩ nyonaga he ũndũ ndigĩtie ngĩendaga kwĩhũgũra. Tondũ nyonaga tarĩ we ndĩrona. Rĩu mũtũrĩre ti mwega ũguo no Ngai. Wĩ nake mũthee? Onake noguo. Ũgakorwo he gatithio. Nĩ mũrĩ kahĩ kangĩ? Ĩĩ ndĩna kangĩ kamwe. Karĩa wagĩtuire baba wanyu? Ĩĩ getagwo Mũniũ. Mũniũ. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũhe kanya warĩrie Kĩũmbũku harĩa angĩkorwo arĩ. Na angĩkorwo he mũndũ ũĩ harĩa Kĩũmbũku arĩ. No nyende ũmwarĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ, we ndũrĩ na ũru, ona ihinda rĩu rĩothe ũrĩte rĩ, nĩ mũndũ nĩakoragwo akiuga rĩu ndacoka mekuga atĩa, ĩĩ nĩ ngũthiĩ kũnegenio kana nĩ cira. Nĩ mwĩna cira mũngĩkorwo nake? Tũtirĩ na cira tũngĩkorwo nake. Bas, arĩria Kĩũmbũku. Niĩ John Wawerũ kana Kĩũmbũku mwana wakwa wa irigithathi wa mwanake, nĩ ndakũhoya o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, ũke, nĩ tũrakũbatara. Ona andũ a mũciĩ matindaga makĩrĩra, ona ciana cia brother yaku itindaga ikĩrĩra, ona cia sister yaku ikoiga mama wathire kũ. Ndakũhoya o harĩa ũrĩ, o ũrĩa ũtariĩ, nĩ ndakũhoya ũke na nĩ tũgũkwamũkĩra na gĩtĩo. Na kũngĩkinya he mũndũ ũngĩona rĩtwa ta rĩu rĩgwĩtwo Kĩũmbũku John, ndamwĩhoya mũtũme thimũ gũkũ gwa Kameme nĩguo Wawerũ akinyĩrwo nĩ riboti ĩyo. Etagwo John Wawerũ Kĩũmbũku. Mbũgua kana Kĩũmbũku. Mwĩre nĩ mwendete. Na nĩ ndĩmwendete. Nĩ ndĩrenda rĩu ũmwĩre. Ĩĩ, na nĩ ngwendete mũno Wawerũ, nĩũĩ nĩwe twateithanagia wĩra nawe, na ndũrĩ wangararia. Ndakũhoya o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, ũthikĩrĩrie na ndĩ gũkũ gwa Kameme, nĩ niĩ mami wa indo ici mũthoni. Right. Mũndũ gwĩtwo John Wawerũ kana Kĩũmbũku, harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũraigua mũgambo wa mamu wanyu, tafadhali no nyende ũcokie ngoro ndundu, ũcoke na mũciĩ nĩ tondũ mami wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ ndagũragwo thoko, no nyende wĩcokere harĩa ũrĩ ũcoke mũciĩ. Angĩkorwo he mũndũ ũĩ rĩngĩ mwanake ũcio harĩa arĩ, no nyende kana rĩngĩ reke tuge angĩkorwo rĩngĩ mwana wanakorwo rĩngĩ kũndũ ta njera mũgĩthiĩ nĩ waigua ũkĩowe nĩ wohorirwo kana nĩ warekirio ũgĩtiga mũndũ ũgwĩtwo John Wawerũ kana Kĩũmbũku na akwĩraga nĩ wakarura ka mũrĩmo, please aranĩria na ithuĩ tũmenye nĩ atĩa. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndĩrenda ũcoke harĩa he nũngari nĩguo tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Nĩ agũkwĩra ũrĩa tũgwĩka na mũndũ ũrĩa ũgũkwĩra atĩ Ngai tũma mbeca anga Kĩũmbũku nĩ tũĩ harĩa arĩ, ah, ah, rĩu ũhoro nĩ ithuĩ twĩ naguo, kamwĩra ambe agerere kũrĩ ithuĩ. Githĩ tiguo? Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme.